Ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ wahota gũkorwo ũgĩcoka thĩ thutha wa bũrũri wa Ngeretha kũria raiya ao makorwo magĩthema gũcera gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria mĩena ĩrĩa ĩtharĩkĩirwo nĩ itoi cia Al-Shabab. Mwaka mũhĩtũku bũrũri wa Ngeretha nĩguo ũrarĩ na agendi arĩa aingĩ mũno na kũgacĩrithia ũgendi bũrũri-inĩ na njĩra nene, ũndũ ũrĩa wareheire bũrũri makĩria ma ciringi birioni 100. Kũringana na mũkana ũyũ wa ũgendi, thirikari ya Ngeretha nĩ yũrĩtie raiya ao kwĩhũga gũcerera icigo iria irĩ ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ itoi cia Al-Shabab ta mwena wa Lamu na Mandera. Mũkana ũyũ wahota kũhotomia ũgendi na njĩra nene o rĩrĩ bũrũri ũkoretwo wambĩkĩte kambĩini ya kwendia Kenya ta bũrũri ũrĩa mwega harĩ agendi arĩa mangĩkorwo makĩenda gũcera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure. Pita maji mingi.